Gũkũ nĩkuo Teresa Nyambura ahingĩrĩtwo na egũkorwo kwa ihinda rĩa thikũ 21 ciũkĩte. Thutha wa kũnyitwo agĩkuruhanio na ikuũ cia ciana igĩrĩ, kairĩtu ka mĩaka 10 ga kĩrathi gĩa gatatũ na kahĩĩ ka mĩaka 7 ga kĩrathi kĩa mbere, iria nĩ ciana ciake. Kũringana na komanda wa borithi mwena wa mũkũrũ-inĩ Mwakiria Jesse, borithi maramũkĩrire riboti ya mĩĩrĩ ya ciana igĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Karĩmĩrũri. Ũthuthuria wa mbere ũkĩonania ta ũmwe ararĩ mũite. Nĩho maranjirie ũthuthuria na maranyita nyina wa ciana icio igĩrĩ, borithi makiuga maramũtua mwĩkũĩrwo. Guka wa ciana icio arauga we ararĩ wĩra no ainũka arakora maũndũ nĩ mahĩtanire. Njokeire tene niĩ ndĩrethiĩra. Ngiumĩra wĩra-inĩ rĩ thaa 7 nĩrĩo ndĩraiguire ciana nĩ njũragĩra na gũkũ kĩanda, no ndinamenya mũciĩ ũragire. Rĩu ndĩrathiĩ ndĩraciona, kumanagia na hau ndĩrambata, tũrahũrĩrwo riboti tũmbate borithi, tũroka tũraripoti. Nyina akoretwo arĩ mũciĩ, arĩ ũmwe wa arĩa mathigithĩirio mũtũrĩre na kĩhumo kĩa ũmatho wake gĩkĩharaganio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ciana nĩ irathomaga no kahinda gaka kũrahingũrirwo itinakorwo ciacoka cukuru. Nĩ ũndũ wa school fees irarĩ na tisho kwa mamake. Mũciĩ kwao no ihoru na ciũria itarĩ na macokio. Andũ makĩrigwo nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩ nginyagia mĩoyo ya ciana icio ĩratuĩka ya kũrĩra thĩ. Andũ a nyũmba makiuga ciana icio iraikaranagia wega na nyina na andũ a nyũmba. Na mũikarĩre wao gũkũ ndũrarĩ mũikarĩre mũru. Ni ndiũ kĩragĩtuĩkire atĩ ciana icio nĩgũtuĩka cia kwehera. Nĩ haha kĩanda mũgũnda-inĩ ũyũ, haha hena thara. Mĩĩrĩ ĩyo ĩrĩ ya kairĩtu na kahĩĩ ĩrakorirwo ĩkĩonwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mũkũrũ-inĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.